kendo tangeheo na gutire mundu tangekuhe na gutire kendo tangeheka. Praise the name of the Lord. With anointing you qualify for kindness. Wina ihakari ya Ngai nikyo mwiga ndo panga uturatiriri Ngai ni renda kumucokeria ngatho tondu kwi mundu rokire arahe ngari ugamba Ngai andu no maheanaga ngari. When you are anointed gutiri kindu mundu atangikune kiria wetia na miromo yake akaga gukuima gutiri mundu kera negera giki arege. Bwana Yesu atukuzwe. Ni tondu wa ihaka maandiko marauga mwana wa muthamaki akiruta rohio rwake na nguo yake agicango. Another mystery of anointing. Indo citangineanwo akioya kinegera Daudi. Ti tondu Daudi ni undu ungiekite he anointing. Ihakari ya ekegwire Daudi ihakari ya keri ni rire yaririria no na keri daramenya raheo niki. Kuria guothe Daudi atumagwo ni Saulu ni ahotanaga. Kuria guothe Daudi riu ndona ni mwanja kunyitwa ndirageria kuga kuria guothe Daudi atumagwo ni Saulu ni ahotanaga, because nothing, and listen to me, nothing and no one will ever defeat anointing. When you are anointed, nothing can bring you down. Nobody can defeat an anointed person. Mundu muhakenda na hoteka. Agwire. Wacha nikwambie leo. Usingangane hata uishi miaka ngapi, usingangane kupigana na mafuta. Unaweza shindana na mafuta leo na uone kana kwamba umefaulu, lakini Mungu hutetea mafuta yake. Inawezekana sio leo, inawezekana sio kesho, lakini kuna siku Mungu hatakubali mafuta yaibishwe. Never joke with anointing. Zao baka na Maguta. No udhake na Maguta. No utoshabia ile twamure iro iro. Na wona ndo makena muno. Onogie comments ngiri 20. Na ndo makene ona yo kene no rare ngoro yaku is satisfied. Bishop Ben arumoda kena. No muthenya umwe kuria guothe Daudi atumagwo ni Saulu ni ahotanaga. Ngai arokuhaka ihaka ria kuhotanaga. Yarokuhaka ihaka ria kwaga gutoragio. Praise the name of the Lord. Ni undu ucio Saulu akimutua munene wa njamba ciake cia ita. Riu Saulu ririonire Daudi okuria tumone arahotana akemenya I will not miss this chance. Akemutua munene wa itari yake, not by qualification but by anointing. May anointing qualify you. Doigatere na mutiranyita. May anointing qualify you. Dawa ihakari ya Ngai nirego qualify. Kuri otagekerio ni maratathi tonyo ni anointing. Kuri otagehota guthie na fair twarwo ni anointing. May the anointing qualify you. Praise the name of the Lord. Andu aria otage kauma gaithitie muturire-ini reherwo moko mao ni ihaka. Praise the name of the Lord. Rehero moko mao ni ihaka. Because anointing qualifies those it sets apart. Nikyo Mungu amukero atiriri mutumia no astarari tu mukero Ngai na nigwe na duka nene ona kedoi ni ihaka. Muthuri uyu supermarket yake ajirie na kioski mukori. How? The anointing for business. All do ni uri ihaka
yaguo. Bwana Yesu atukuzwe. Na ni kule ndo matari ihaka. Kuli matari tono na leo bado no ihaka ya bad luck. Kule ndo matari ihaka. Na ni vizuri ukae uchunguze, what am I anointed for? Because we are all anointed for something. Hakuna mtu hana mafuta ya jambo fulani. It's either you ignore your anointing or you do not work on your anointing. Praise the name of Jesus. Unajua kuna watu husema mimi sijui ni nukes, mimi when you will identify the power of your anointing, you begin working on that area. Na kwe mundu abagia mukarigo mundu ni kiareka, all of a sudden kioro igatuthuka tondu ihakane ria twaro hari ari ngiruta wira tori ucio ihakari yaku uritwaraga ku. Praise the name of the Lord. Ihakari yaku uritwaraga tajira taru koro umuthi tuge umuthi ni hindi ndwarire family yakwa swimming. Ihakari yakwa ri gikoro hari hagirika na hari hatagirire, because I'm called for today. Nikyo muturire uracenjia haria mukionaga, because the man leading there is anointed for that. Praise the name of Jesus. Atenire nechigwa kwedia guo, no for now Kenya benyeda gie bebe uria uraigwa ihakari yakure kiuga weteirwo guo. You are called for that. Praise the name of Jesus. Saul akemenya nie de muthamaki no ihakari ya kuhotana rina kamwana gaka. Anu wega twetekagire mundu aheo ihaka tiga kurwa nake, wacha kupigana na mtu akitiwa mafuta fulani. Ndonire mundu akiuga ate he bishop urokire na pastor ate are akiriaga kombe ka Ngai na hau angorwo ne nie ndihokeirwo ihakari ikombe tarere gutire hendere kaga gya kuria taro ne nie kueta ihakari we no ngegeria nawe na mbeca kungira no rikarema tondu ri mwetire wira uriku mundu ahakwo ne twetekire. Praise the name of the Lord. Mundu ahakwo tukubali ona kanitha ine no bara ithiraga mwetekira ngania ne mwetire wira uriku riu ri miaka iri na nuthu ikombe rioho operational na rina irio ona shirika ake mangienda ne magire no ni anyararithitie wira uriku anyararithirie wira no ndanyararirie ihaka andu no makunyararithirie uri Yohana no matinginyararithia ihaka riria Ngai akuhakete nario ni undu wa gitumi kina. Ndungihota kuhaka ihaka giko no uhake uri ukuite ihaka giko no ndungihota kuhaka ihaka giko. Praise the name of the Lord. Odo cio gekania andu othe igwe riria Saul atuire Daudi munene wa jeshi ciake, odo cio ndwarakaririe andu ugikenia andu muno nginyagia njama cia Saul no na nginya acio matongoragio ni Daudi na ni mari no ngi wa matongoragia Daudi yokari mandiko maroiga atiriri ona nginya acio anjirie gutongoria magikena kuri mbere tondu mwene ihaka riu ni areho undu-ini ucio. Ndahoya Ngai kuria guothe Ngai ari muigagirira andu aria meku matikana rakario ni inywe magakenagio ni inywe. That is one sign that your anointing is called for the position. Praise the name of the Lord. The anointing is called for the position. That is another mystery of anointing. Atinao ginya jama cia Saulu igikena tondu Daudi ni atuo mutongoria wao. Na riri Daudi arikia kuraga Goliathu. Daudi arikia kuraga Goliathu riria thigari ciainukaga no na riria arikirie kuraga Goliathu umenya kuraga Goliathi no pati ohotani uyu muraigwa murenda kunjira atiri we George uguo wigana ona no nguthe na higo kwe riu tagitaririo ra Goliathu aiganaga no Daudi amuragire na mahiga
nĩ tondũ mbegũ ya ũhotani yarĩ thĩinĩ wake. Wĩna iguta, wĩ mũhake, gũtirĩ kĩrĩma ũtangĩambata. Praise the name of the Lord. Makĩinũka rĩ, arĩkia kũraga Goliath rĩ, atumia makiuma matũũra-inĩ mothe ma Isiraeli. Atumia othe, atumia Widow, atumia Tabitha, atumia Compassion, othe makiuma matũũra-inĩ mao nĩguo mathagane mũthamaki Saũlũ. Nĩgetha atumia aya rĩ mathiĩ magathagane Saũlũ. Igwe anyita matinathiĩ gũthagana Daudi, mathiĩ gũthagana Saũlũ. Mokire makĩinaga atumia acio na makĩrũgarũgaga nĩ gũkena. Atumia mokire makĩinaga na makĩrũgarũgaga nĩ gũkena, ona makĩhũraga tamburini na ngita. Atumia rĩu kwaja hĩndĩ one lady guitar aumire hau makĩhũraga tamburini na ngita makĩinaga. Next. You know, we comment studio when you go hujia. Nao makĩina, nao rĩrĩa mainaga rĩ magĩcokanagĩria o mũtumia na ũrĩa ũngĩ makiuga atĩrĩ, atumia erĩ mainaga marĩ erĩ. Saũlũ oragĩte andũ 10,000. Saũlũ oragĩte andũ 10,000. No Daudi oragĩte andũ 10,000. No Daudi oragĩte andũ 10,000. Atumia makĩina rĩ nĩ monaga ũyũ nĩ mũthamaki, no rĩrĩ rwĩmbo matiainĩire mũthamaki, mainĩire ũrĩa wakuĩte ihaka rĩa ũhotani. Ndoiga atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ kũrĩ rwĩmbo rũkainĩrwo arĩa makuaga ihaka rĩa ũhotani, Jehova ndakanareke ũhotani waku wĩinĩrwo andũ angĩ. Thikĩrĩria, Saũlũ eharĩa na nĩwe mũthamaki, no atumia macokanagĩrĩria rĩ, Daudi oragĩte makiri magana, Saũlũ akoraga makiri 10,000. Atumia nĩo macokanagĩria tondũ ũhotani wa ihaka ona ũngĩgeria kũinĩra ũyũ no ũyũ ũkũhotanĩte, rĩu ti rwĩmbo. Praise the name of the Lord. Atumia nĩ marona ũyũ nĩ mũthamaki, no mainĩire Daudi. Reke ngwĩre rwĩmbo rwa ũhotani mũtũrĩre-inĩ waku rũkwambia tene. Praise the name of the Lord. Rwĩmbo rwa ũhotani mũtũrĩre-inĩ waku rũkwambia tene, na rũtikainĩrwo mũndũ ũngĩ. Akorwo nĩwe wahotana ona wĩ mũhunyũku nĩwe ũkũgwetwo, akorwo nĩwe wahotana ona ũtarĩ mũthomu nĩwe ũkũgwetwo, ongorwo nĩwe wahotana ona ũtaumĩte mũciĩ wĩ mbia, rwĩmbo nĩwe rũkũgweta. Rĩrĩa Saũlũ aiguire akĩrakara mũno, rĩrĩa Saũlũ aiguire ũguo akĩrakara mũno, nĩ thaa cigana kĩhunjio gĩkĩ ndĩkĩrengere hau, ngathi na mbere na kĩo sadi tigĩthiĩ kwani ukwagi na form kijana. Rĩrĩa Saũlũ aiguire ũrĩa atumia maina, akĩrakara mũno nĩ hake, akiuga atĩrĩrĩ, akĩrakara na akĩanjia kwaria. Maroiga atĩ Daudi oragĩte andũ 10,000. Maroiga atĩ Daudi oragĩte makiri 10,000. Na nĩo andũ tũkiri tũnini, na niĩ atĩ ngoraga tũkiri tũnini. Nĩkĩ kĩngĩ gĩtigarĩte tiga o mamũtue mũthamaki? Angĩkorwo nĩ maringithia ndumo, angĩkorwo nĩ maringithia rwĩmbo, mũndũ ũyũ rĩ nĩkĩ kĩngĩ matigĩtie o tiga mamũtue mũthamaki? Rekei ndĩmwĩre, andũ no makũhingĩrĩrie biũ na matigĩrĩre ndũngĩhetũka, no rĩrĩa ihaka rĩoka nĩrĩo rĩtemagĩra njĩra. Ihaka rĩa Ngai rĩrogũtemera njĩra ũtuĩke kĩrĩa ũbatiĩ gũtuĩka. Reke ngwĩre,
ihakari ya Ngai nirite magira njira. Praise the name of the Lord. When you are anointed for something, onatiwe ugaga riu Sauro oiga atiriri angikoni mamuinira ari taudo ne muroge Facebook ugeta atiriri ama tupatie Bishop Ben Kenya akwe rais. Okay, na magavu makwa ndeka ngona no haraihu no tini ndirona ni andu marora ni atiriri aikuruka mwana gakama nikahotete kugia na gakumbi kahoyaga andu gia kuria ri niki kingi andu matigitie tigo kumutua guoya wa Sauro wambirie hau tondu atumia ni maina magicokanagiria makigathiriria Daudi akiuga aya niki matigitie riu tigo kumutua muthamaki. Praise the name of the Lord. Sauro agikiambiriria kuiguira Daudi wiru na kumwikua kuba muthenya ucio. Mbari kumaro yaterere Sauro akiajia kuiguira Daudi wiru na akiajia kumwikua. Reke ngwire no gukorwo muturire-ini waku maundu maria marathie na mbere mothe ni marakuonia andu ni mayuirwo ni wiru. Reke ngwire ti guthira urathira ni hari kundu Ngai aragutwara ni hari kundu Ngai aragutwara ungikaigua manjia kwaria ndeto ciyuirwo ni wiru ungikaigua manjia kumenereria kiria wina kio umenye wiru ucio he kindu marona thiini waku. Let me tell you, jealousy is a confirmation of anointing. Modo ndaiguagirwo wiru utari ihaka arata kwa manyitanire na haha makihura makinuma ona makiri handu mahure maracoka riu thaici Maraumburana Umwe wiru ucio niguo unyonetie ndari ihaka-ini. Ngai aroreka wiguirwo wiru ugithie handu ndukaiguirwo wiru wikaire thi iguirwo wiru ugithie handu. Sauro riria amenyire Daudi no atuike muthamaki akianjia kumuiguira wiru. Ndahoya Jehova wiru ucio uri iguru riaku agutue kindu. Bwana Yesu atukuzwe. Ungikona handu hatonya wiru handu hatonya wiru ukoni hena kindu ki thiini waku. Andu aria matari kindu utire mundu cugurikaga nao. Praise the name of the Lord. Andu aria matari kindu thiini wao, andu aria matari ihaka utire mundu tiranagira nao. Atiru uramakionea atumia atatu ana manyitanite mararia ndeto ciaku na wathikiriria ni wiru marakuiguira ni tondu wi kindu kana ni uratuika kindu. Sauro agitonywo ni wiru na akianjia gwikwa Daudi. Na imagine Sauro agitonywo ni wiru wothe Daudi ni innocent onadai na shughuli. He was very innocent. Daudi anataka kumeandika kirathi na mbere muturire-ini wake no ni ihaka riramurehera thina uyu. Mugikaigua mundu akiaria maundu ma bishop wanyu na muthime muigue ni wiru wi hau mugatigana na mundu ucio mureke nie nduike kiria Ngai aradua. Bwana Yesu atukuzwe. Mureke Ngai adue kiria andika Facebook ona numithia kuri andu no tugacemania na no tugeka mathafu. Sometimes you have to ignore hatred and jealousy and concentrate with the line of your anointing. Mundu mwake ona rimwe ni akiraga agatigana no acugurike na destiny. Praise the name of the Lord. Arafu mukeiga ultimatum ni tugacemania rina twike mathafu. Riria wanjiguagira wiru ni ndiarugamire no guthie ndathiaga. Ni kuri tofauti ya mundu ikaire thi na mundu rathi. Praise the name of the Lord. Na gutire ngui iri ya kugira ngari e parking. Urona ngui kugira ngari e parking ikuagira ngui rathi ungikaigua migambo mingi na ni gukugwo kurakugwo wi gathabari ureka atia
Ndukana rugamio ni migambo mingi. Reke makuge ugikatea. Na riri muthenya uria warumirire nuona muthenya uria uyu ngiriu Saul akiyirwo ni roho moru umite kwi Ngai. Akagwire mundu wothe wiriragiria unyaririke ndakanyarirwo ni roho wa ngoma. We ikara thi wi muhake weterere Ngai akunyaririre andu. Mandiko maroiga atiriri Saul riria ikarire uguo rucini ri tondu Ngai niwe mwene maguta. Tulikanire uguo Ngai niwe mwene maguta na Ngai ni oragiria maguta na Ngai ni agitagira maguta na Ngai ni ateithagia maguta. Ngai akimenya uyu wamena maguta makwa uyu wanyarara maguta makwa riu nani ni nie ngudiri nake. Mandiko marauga Ngai mwene hinya wothe agiuka muthenya uyu ungi akiharuka Saul pa na roho muru. We orera andu amatikani no ne saitani muturene waku ni roho wa Ngai ugoka thiini wao